Karago. Mwana se muno na moyagire to ni ngora guke. Muturia wa Karago turie ciuria ri na ti guturika ri. Muturia ucio athogothagwo ri. Muturia ucio murume aturaga na thimu thate moko gotire mugwe wa barai warereirio mundu muthingo bari na murwanyi na kiuga ni akuita nake na menyerire pesa cia buri. Murwanyi na Karago ni muramira kiuga ni akuita cia buri ciko ciana cia umara Jehova Ngai witu tuta kanaria tawa ni nyona ndige kuona marudu tundu maria mekenja ndimuronire murwanyi na Karago ethagwo atia Musa Musa akuita Musa Musa akuita ni kwa ngoyo pesa ni murwanyi na cia misango Gai jigwerani nyiti na uru ndimwendete muno mutino na murwanyi na Karago Moses Musa kiremaine kiabeta mayo kiharaka bitake yako kiharaka rasomokete kusomoka mikiharare thate negweterera thasi ya misango Kiwa ciana nacio nĩ ciamenyerire mbeca cia bure. Njiguĩra ritha hoerani. Poa sana guy, I love you guys. Nawapendanga sana. Ndirĩ na ũruka mutano na mitambo-inĩ. Ciana cia Karago rĩu nĩ ciambĩrĩirie kũrwo nĩ hinya tondũ rĩrĩ. Ona matingĩhota gũkĩra makarute wĩra. Mwatorera na thahari ndio tore citandika ona ni muru amaitoka kunuma no ni mukanu maithe tiguo mara tukira mwatorera ndio haha. When you bring the food on the table we have to eat, huh? We are analyzing the things. Ogira tukana rice maria maragara na mitambo-ini Moses ni araheirwo mbeca kana araitire how are you, darling? Guy, I miss you so much. I miss you so much, darling. How are you, baby? How are you, my love? Long time no see you. Thank you very much. I miss you so much. Thank you very much, my dear. I miss you. Atetiga ngoma. Mutino na murwanyi na Karago. Akiuga ni akuita. Uri okena ngewaikagia ngonia ri. Ethagwo atia. Uria wandikite marwa na karamu gatune.